Na muhiki na mwana makiamba magitwa maba gutwaro thiguku November Mombatha. Muhiki na mwana. One mathiete thiguku ciao. Ni marikitie. No mutumia ndari handu gutwaro na ciana ciake. Athikuria kero we ndui kwina bithi January. No uria ndangirwo na mwana wake athomagira group of schools. Tondure niwe mwana uyu ni ciana. Ni riana. Uyu ni riana. Ni mana. Na noyo macia muhiki wo nini wake na ringi ona muhiki uyu kiana gikiti kia muthuri uyu ni ukuni kubangwa bangirwo akirwo ni wake na ti wake babangagwo i akeririthia i ndio ndio no mwene bwana hari wirega kwirwo uguo gicoka kuma na miningo ya no kundu itagukwira ai uyu ti wakwa kiniuru tudiroria terere ukaga kurihira ciaku holiday ukarihira uyu ona korwo no we uciarite ukaga kurihira iganania ciana korwo ni wenda gukenia Ngai tutirenda kumenya kana ni umbanite ka ndumbanite no akohe na mundu extra ona inywa hiki muhenagiria thuri muneagwo ciothe there will be payback time. Turaga imuga ne inage wa payback time but I know it's there. Si kuriago uguo slowly but surely. Na mostly ugathukiria nginya mwana ucio waku handu agatwika pilot kana engineer agatwika chokora. Tondu no ukwe haha gatagati-ini na andu anyu no ameteire ona ndumaroraga mauge to hell mwana ucio agae thina waku. Ona muthomithirie group of schools. Agathi ugu anywe bangi. Anywire bangi ko group of school o icio. Na igatu. Ni. Tondu ni wa kwiki ndurarihio we muhiki. Yeah. Yes. He hadu ndirathomaga is it in Psalms 40 something. Iraragio horo wa uria Ngai andikaga matata ma maithori maitu. He records it in his book. He records every tear in his book. Ucoke wicirie maithori maria mutumia ucio ari rathi gukwiyo to ndari kindu ona matikwandikwo ni Ngai ibuku-ini riake. Maraka yugaga ni gukarutwo buku ti buku ria mbere rigakorwo riria riandikitwo andu ariega magathi gwa mwathani mathomo list ria keri ni cia ciiko iria ciothe wikite kuma waciarwo nigetha utwirwo according to ciiko ciaku. So, mundu ni atinde akiuga hau atinda uhoro no wathira. Kana ni ngahonoka ndakuhiriria gukua. Niguo maria nanu. Tonio ire agakua. Nio ire agakua. Riu koguo ri mabuku maya riria makarutwo ri magathomwo ki. Na niguo riria ndirakwira uhoro wa kuherithania ithe tutirarĩtie uhoro ucio muthenya ungi. Ona kuherithania kuu gukiandikagwo. Nego kurandikwo. It is recorded. Muthenya muna. Ngaida nogaga. Araika no kwandika. Araika maturaga kuu matikaraga free. Mandikaga uhoro wa ciiko citu, mitugo itu, kuhonoka gwitu, kwaga kuhonoka gwitu, aria maragia na kanua. No ngoro-ini tiguo. Mau mothe me mabuku-ini. Muhiki uiaga muthuri wene. Agathi gutura nake akagiria kene na ciana ciake. Arakorora ugu akarigo what are you saying? Ni ndi mwakire kawa sukari. Doesn't matter. Na kauga nie nginya insurance ndimuigire ne mwana ugu ni ugu uga ya thomagira group of schools. No ni uge kunjira nyumba yo one day. Na Ngai kaingĩ nyendaga mahike. Ni andima wicaga uru. Nyendaga mahike magekwo uguo mekanire. Ethage muthuri na ndurumeni. Ari vasha na tuiritu. Ona amwe mararira tha ici. Marari hamisi ene manathukia makiriria tumia ni hinda riao ya kurira. Ni andu ni mona geta ndimuguruki. Ireke inywe mai tondu riri. Andu moratha itigua. Ni urari ndirekira riri ndirekira iratu-ini cia mutumia utigirwo tuti Christmas utigirwo ni murume atigirwo o kambuni yahingirwo mweri 23 murume huthire ruga ya gicagi murume akigira jabujeti makenywa Mombatha na muhiki riu nginya thaici ndari aracoka mutumia ucio arahura thimu ni muteja ciaingira itiro you know na nioe clearly kuria muthuri ucio ari na mutumia ucio anoko me Dubai you know to makiri na indo
ucio nu urera wa kiama munene kuri mutumia wahenirio ni muthuri a invite family friend maruta ya wira nake agathi nginya America family friend aizo gakurora kamera ihenya rĩrĩa atinda rĩgĩtugutura no nyumba to mugeni ri akinyire. You know these men can do anything. Ucio nu uranja ndi muhoere wega twaria ndamuia muhoere aya wiraga atiriri mwiroreri kirathi kiarituha muno ri we ikatu wone maumirira ikatu yes wone maumirira ona kiarituha muno yes riu urera nyina Nyambura aturie maru auge mwathani ndaguthaitha ndinyihitie uhe Njoki muthuri wake nigetha tie kwagagia muci uyu wake haya geria ndahoire rimwe kamundu ndeciragiria na ndikorio nondu njamba ndwaru ikijira nogire ngiri 23 hari garia ahetwo ndamuhete riu sigire riu arauga na murimu no nduri ni wanyita uria no ni mundu ucio ndamuhoeire ahike mana ni ahikire riu na hindi no ndero ndimwitie mbeca ri gwake ona ndingitindanira yeah me I talk from experience na ndu matigeciria ati it is stranger than fiction but njugaga undu nyonete ni kaingĩ ndikũiraga Monica ng'ano ciene ni cia ameona mengi kuici kwingi kuona mengi huyo na nginya magiciarite kana ndakwĩrĩti kĩndũ ndimuhoere bado o wega ona kana kau hoere gathome wega gatikatahe thĩinĩ wa generational curse no kũragia kana kareheirwo fithi ndũngĩtinda ũgĩkinyĩra na kũu no rĩrĩ ndũkanagirie mwana aciarĩte athomithio ndũkanagirie nĩ ũgũtũma ici ciaku ciage kĩrathimo to gatia applyire gekorire kuona gaikoraga kĩmwĩta dadi no kĩrĩa kĩndakaria na ngenda gũthi na nyahunyũ nĩ mũtumia ũkuaga nĩ ũndũ wa relationship ya mũthuri na mũhiki agathikwo kana akarwara akerigwo kana akagĩa mũrimũ wa mental illness of course taru ari tuthia nake andu tuthia gucamania ndamoni ekirite nguo mbuthuku mutumia wa mundu Ngai mwathani nyumba iria ri guku thino mutongu na niwe urekereirio no ndareririkana niaritire to muthuri ina relationship. What are you telling yourself? Vasi iria turagia niki kiu kingitutigithakania na wega wa na wendo wa Kristo ni muhiki na umenye ni mutigithukanagio githia kumuruma komeno shaitani no ibilisi ukahiukio magego manathi muhiki ndogaikithio thiini ni muthuri ugaikithio uthiete that is assault ne ngiwe mutumia wa 14 years uthiete kuhura mundu assault ya urite mundu akoma thibitari ona by the way kinya kuoya thimu yaku wandikire muhiki ucio message umurume ni uguthitangwo na ni ukuohwo. That is why I'm saying we live our lives. Tondu amwe mona ngeria makauga indi arari ugo tondu wake ni arwarire ndangiumba na ni umbanite